10 nĩ tũinĩre Mwathani. Kwa rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa na hutia wakwa ũnjikaraga mbere o hingo ciothe. Karatathi namba 2. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenye tutika magwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe. Ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmũmbũrage na ngoro horeru ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa watha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, ona makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na mũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo na gũthiĩ kĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Na nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru, mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ mũno. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũrũmĩrĩire ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte, no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngai kiuga arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete cokio kũrĩ we o ta ũrĩa werĩire
tũrĩa tũkũrũmĩrĩire na tũrĩa thingu na tũrĩa horeri nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũrwo rĩgocagwo. Amen. Karatathi namba 4 tũhoi ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe indo cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai ihoa gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, gocai Mwathani. Tũrũgamĩte ũguo tũigue tũgĩthomerwo thaburi ya mũthenya. Thaburi itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thaburi ya 137 na nĩ ngũthoma. Ngurumo-inĩ cia njũĩ cia Babuloni rĩ, nĩkuo twaikaraga thĩ tũkarĩra, twaririkana Zayuni. Mĩethia-inĩ ĩrĩa yarĩ kuo nĩkuo twacuragia inanda citũ. Amu twĩ kũu acio matũtahĩte matwĩraga tũmainĩre. O acio marĩ atũnyariri magatwĩra tũkene, makoiga twĩinĩre rwĩmbo rwa Zayuni, tũngĩkĩina atĩa rwĩmbo rwa Jehova bũrũri tũrĩ ageni. Ingĩkariganĩrwo nĩwe we Jerusalemu rĩ, guoko gwakwa kwa ũrĩo kũroriganĩrwo nĩ wĩra wakuo. Rũrĩmĩ rwakwa rũrokaremera o kanua karakara. Ingĩgatiga gũkũririkana, ingĩgatiga gũtĩĩa Jerusalemu gũkĩra indo iria ngenagĩra mũno. Ithe witũ arogocwo. Tũrũgamĩte ũguo nĩ ngwenda tũ-request ũrĩa twĩkire kanitha-inĩ ya Gĩthũngũ, tũine rwĩmbo rũrũ. No korwo mũtirarũmenya, Thaburi 137 nĩyo ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo memegwate, arĩa manyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwanagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ũhore mũtũkenie mũtimoe, kaĩ mũtoe Ngai witũ, kaĩ mũtoe ũrĩa tarĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ goro nyĩmbo cia Ngai witũ, twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ombore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ goro mũtimoe, kaĩ mũtoe Ngai witũ, kaĩ mũtoe ũrĩa tarĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra
Thaburi ya 95 na nĩ ngũthoma. Ũkani tũkũngũiye Jehova tũkenete, tũkĩanĩrĩre ndũmba itũ ya ihiga, yo nyene ũhonokio witũ. Nĩtũkinye ũthiũ-inĩ wake twĩna ngatho, tũmwanĩrĩre na gĩkeno tũkĩinaga nyĩmbo cia thaburi. Nĩgũkorwo Jehova nĩ Mũrungu mũnene na nĩ mũthamaki mũnene ũkĩrĩte ngai ciothe. Thiĩi thĩinĩ wa kũrĩa kũriku kũrĩa o rũhĩ-inĩ rwake, gwata mĩthia ya irĩma onayo no yake. Iria nĩ rĩake rĩrĩa inene, nĩwe watũmire rĩgĩe. Moko make no mo mombire thĩ gũkũ kũniaru. Gĩũkeni tũmũthathaiye, tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie Jehova ndu, o ũcio mũtũũmbi. Nĩgũkorwo we nĩwe Ngai witũ, na nĩ ithuĩ kĩrĩndĩ gĩake kwĩrĩithĩria. Nĩ ithuĩ ng'ondu iria atungataga na guoko gwake. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ngatho kũrĩ Mwathani. Ihinda rĩrĩ tũkũrũgama ithuothe tũnyitanĩre na etĩkia arĩa angĩ tũroete mũtharaba wa Mwathani, tuge wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, agĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarĩrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa nĩ akoima kũu. Nĩguo kanitha mũtheru mũgarũre iko naguo muoyo ũtagathira. Mwathani ũraikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Na ũtũhere mehia maitũ, tũhonokagie ũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aku. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Garatha namba 11 tũhoe Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, tũhoe ithuothe. Ngai kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya
ciaku inyihĩtie gwitũ wothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe hamwe ithuothe Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũmĩte tũgakinya o hamwe ithuothe tũhoe ihoya rĩrĩa rĩahoirwo nĩ mũtheru Chrysostom twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, ona ningĩ nĩ weranĩire atĩ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhota ta ũrĩa magĩtwagĩrĩra, na ũtũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Mũthenya wa kiumia wa 21 thutha wa ũtatũ, Mwathani wũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkirĩra andũ aku arĩa makwĩhokete na ũmahorerie nĩgetha mathere mehia mao meherio na magũtungatagĩre na gwĩciria kũhoreru nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgoca na Kikuyu kwaya.
ihinda rĩa kũgoca na gũthathaiya Ngai. Praise and worship. Mwathani agocwo kanitha, nĩ tũrũgame itoinĩre Mwathani. Wewe
Bagaimana
Thank you.
Mwathani turakuhoya baba ungiaria na ngoro citu twahoya gukiria ki mbere yaku Mwathani ona twahoya kwehererio maundu maria mothe maiciria maria mothe mokaga makaruta mundu gikaro ta giki nigetha baba itu tuigue uria urenda gutwira kihuthire Mwathani ta uria ukwenda ni tondu ndijitikirite kuhuthirwo niwe na ni thiini wa ritwa ria Jesu ona twacokia ngatho amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu agocwo. Kai uguo tu tondu ngikimukinyira na ndimwendete inyuothe njitagwo uguo moigwetetwo ni maisistoria Wanjiku wa Karanja no ndakĩbatithĩtio ngetwo Rusu Wanjiku wa Karanja ndetagwo Wanjiku wa Muhia njitagwo wa Karanja ndona ndakikarũrwo rigitome almost 50 years ago ngĩanjia gwĩtwo wa Karanja na mothe nĩ makwa arĩa manjũĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kairĩtu kanini manjĩtaga wa Muhia no rĩu njĩtagwo wa Karanja na mothe nĩ mangenagia tondũ nĩ makwa. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndĩraigua kũgoca Ngai mũno makĩria our archdeacon na ngaigua kũnyiha nĩ tondũ ihinda rĩrĩ ndũgamĩte haha nĩ njũĩ pulpit ĩno nĩ yaku na mũndũ ndangĩmĩhũthĩrwo ta mũhete rutha, koguo nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkorwo ndĩ haha na andũ aya me mbere yakwa Mwathani nĩgetha Ngai atwarĩrie kũrĩa, koguo nĩ njoketie ngatho mũno mũno mũno. Ndio ũrĩa nguga tondũ niĩ kĩhunjio gĩakwa nĩ ũhoro wa magegania. Nyĩmbo iria ciothe irainwo iroigwo ũrĩa Ngai akoretwo agĩkĩra ngoro-inĩ yakwa. Psalm 95 nĩ tũmĩũĩ na nĩ tũmĩinaga arĩa gatene hanini ta niĩ. Thaburi ici tigũthoma twathomaga tuga ũkai tũkũngũĩre Jehova tũkenete tũinamĩrĩre ndũmba itũ ya ihiga ũguo twainaga na twainaga na mũtwe na ndwanindaga thara twainaga ũguo tondũ ũguo nĩguo twarutĩtwo. No nĩ tũkũgoca Ngai nĩ ũndũ wa thaburi ĩno tondũ kinya ũmũthĩ ũyũ no ĩratwarĩria na ngwenda kuga atĩ niĩ ngĩharĩria Ngai arandeithirie kũharĩa kuga atĩrĩrĩ atĩ tũtuĩke igongona rĩ muoyo, a living sacrifice. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa Romans 12 verse 1 tondũ nĩ ngũmĩthoma na ihenya tondũ nĩ verse ĩmwe tu ngũthoma. Romans 12 verse 1 ĩroiga atĩrĩrĩ tondũ wa maũndũ macio ariũ a ithe witũ rĩ ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha na rĩu hau nĩho ndĩrenda mũigue wega atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai arĩguo ũtungata wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Basi ĩyo tu ĩmwe ĩratwĩra ũrĩa ndĩrenda kuga tũtuĩke igongona rĩ muoyo na ndigũthoma basi ĩyo yothe no nĩ ndĩraĩ na kũgeria gwĩciria atĩ kũgoca Ngai tũmũgocaga hĩndĩ ta ĩrĩkũ. Verse 1 ĩratwĩra atĩrĩ tũke tũgoce Ngai tũkenete tũgĩcokagia ngatho nĩ tondũ nĩ tuohoretwo. Bwana Yesu asifiwe. Ũhoro wa gũcokia ngatho tũkenete tondũ nĩ tuohoretwo na hĩndĩ ĩrĩa twatire tũkĩina rwĩmbo rũu tondũ rwĩmbo rũu nĩ ndakena mũno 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 tondũ ũrĩa rũinĩtwo hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli mohetwo na ndaigua verse 2 ĩrangenia mũno ĩroiga tainai verse 2 tondũ ya rwĩmbo rũu tũigue hau atĩ tondũ tũrĩ ohore
Bwana Yesu asifiwe. Tũrĩ mũno gũkũ na nĩtũkaga kanitha kũgoca Ngai na nĩũgocaga Ngai na njĩra nyingĩ. Na njĩra cia kũgoca Ngai nĩ nyingĩ mũno. Gũthoma maandĩko nĩguo kũworship Ngai. Ona kũmũinĩra kũmworship. No kwĩ maũndũ mangĩ hihi tũtarĩ tweciria atĩ nĩ kũworship tũraworship Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa weciria mũndũ na meciria mega. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũrwaru ũkoima gwaku gathi kũmuona. Nĩ Ngai ũragoca tondũ Ngai ndarĩ na matũ ta maya maitũ. Ndarĩ na maitho ta maya twĩ namo. Ndarĩ na kanua ta gaka ndĩraria nako. Ndarĩ na magũrũ ma gũthiĩ. Ndarĩ na moko ma gwĩka maũndũ Mwathani agocwo. We nĩ weheire rĩrĩa athondekire mũndũ amwĩkĩrĩire indo icio ciothe ndagweta. Tũkĩheo agĩcoka agĩtũhe hinya wa mwĩrĩ. Nĩgetha tũkahotaga gũthiaga kũmũthiagĩra. Tũkahotaga kũmũinagĩra. Ngai ndangĩgoca nĩkĩ atũmbire. Nĩgetha tũmũgocage. No eka maũndũ marĩa mangĩ mothe no to hau tũthoma kĩambĩrĩria tũthoma handũ akinyire agĩikara handũ akĩgoca nĩ ũrĩa ekĩte maũndũ mega. No ombire mũndũ nĩgetha mũndũ amũgocage. Koguo wĩra waku nĩ kũgoca Ngai na njĩra nyingĩ mũno. Nĩ kũmuonera na maitho ona ũndũ mũru ũrathiĩ na mbere. Ũkahana ta Ngai, ũgathĩnĩka. Ũkoria rĩu rĩahu hangĩagĩra atĩa. Ciana icio ciathiĩ ũguo nĩkĩ? Tuonaga ciana cikarĩte mĩtũrĩre ya kũnyua drugs naki. Rĩngĩ wamona nĩ ũrĩa wĩciragia. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ we wagĩrĩirwo gũkorwo hana ta Ngai. Rĩrĩa wamona ũkameciria na njĩra ya kũmenda. No ũkoria atĩrĩrĩ Ngai mangĩteithĩka atĩa. Na ĩkorwo wĩna ũhotire ũgakinyũkia ikinya. He mũndũ ũngĩigua nĩ arwarire kana mũndũ nĩ mũrwaru ũkona mũndũ ũcio rĩ Ngai ndangĩthiĩ kũmuona. Matthew 25 yugaga atĩrĩ ndarĩ mũrwaru ndũkire kũnyona nĩguo thiĩ tũthomaga kana ũyũka kũnyona na heragwo atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wekire ũcio ũmwe mũnyinyi maũndũ macio wamwĩkire nĩ Ngai wekire na hĩndĩ ĩyo wekire ũndũ wothe wĩkaga nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai. Na no gũtũra nĩ mũhunjia uma haha mbere ũndũ wothe wekaga nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai. Ona rĩngĩ ndũkorwo kũmenya nĩ Ngai ũragoca ũmbĩtwo ũyũ wa mũthemba ũcio atĩ ũngĩigua mũndũ ena thĩna ona ndũrakorwo ndũmakaga kana wĩna kĩrĩa arenda ta korwo no wĩke o kaũndũ kanini kamũhatũre harĩa ahatĩte ona ũtegũtara atĩrĩrĩ nĩ agagwĩka wega na ndũgateithagie mũndũ tondũ nĩ agagũteithia tondũ hĩndĩ ĩrĩa weka mũndũ ũcio wega Ngai nĩ amenya nĩ wagũthiĩrĩire nĩ itemi wa mũnyitĩra. Rĩrĩa warora mũrwaru nĩ Ngai wanyitĩra itemi. Rĩrĩa wathiĩ kũndũ kwĩna thĩna kũrabatara ũteithio nĩ itemi wanyitĩra Ngai. Rĩrĩa wahoera mũndũ ũngĩririkana mũndũ na akorwo nĩ mũndũ mũmenyanĩte mũno nĩ menyerete gwĩka ũguo Ngai atĩ ngakũririkana rũcinĩ ngakira ngakũririkana no maitho makwa hinga ngera Ngai kĩrĩa ũcio aragerera Mwathani ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe nake tondũ ndingĩmũririkana tũhu. There must be something. Rĩngĩ ona ndigũkorwo ona ndigũkinyĩra kũmenya no nĩ ndaiguithia ndĩra Ngai atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ndingĩmũririkana maita macio mothe tũhu. Koguo ngakũririkana ngera Ngai o kĩrĩa aragerera ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe nake ũmũhatũre harĩa hatĩte no mũkĩre harĩa arabatara gũkĩrwo Jehova. Koguo rĩ ĩyo nĩ worship ya magegania mũno ona ndigũciria nĩ worship ũra worship tondũ nĩ njũĩ gũkũ harĩa andũ aingĩ mahana ũguo atĩ nĩ makuaga mĩrigo ya andũ hatarĩ na we ona ndoĩ nĩkĩ. No, but that is a way of worship. Nĩ worship a Ngai rĩrĩa ũreka wega. Rĩrĩa ũroka nyũmba-inĩ ya Ngai ũroka worship Ngai. Rĩrĩa ũkũigua harĩ ũndũ ũngĩka mwega ona akorwo nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai harĩ ũndũ ũngĩenda gwĩka mwega kũu no worship Ngai. Koguo rĩ worship rĩ ti atĩ o kũina aca nĩ gwĩka ta Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ gwĩka ta Ngai. Nĩ kwenda andũ ta Ngai ũrĩa angĩmenda. Nĩ gũteithia andũ ta ũrĩa Ngai angĩmateithia. Nĩ gwĩciria ũhoro wa andũ ta ũrĩa ũngĩmeciria. Bũrũri ũyũ ũtarĩ ũguo hana ũrĩa ũngĩ worship Ngai rĩu nĩ gũthiĩ mbere yake nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ tiguo. Ũririkane na ũrũgame mwanya-inĩ ũtekũnoga ũkĩraga Ngai ũkĩhoya atarĩ bũrũri wetarwo ũratongoria bũrũri ũyũ. Reke tũtige kũigua maũndũ tũkahana tarĩ kũme-enjoy ũguo kũrathiĩ. Ona turirikane our former deputy president turirikana nĩ former karĩ oho arĩ ogĩteithia kĩu tũtige tũramenya wega. No rekei tũmũririkane o harĩa tondũ tũramenya hatĩka-inĩ tiguo thibitarĩ tũmũririkane no akorwo hakuhĩ tuokĩra tũkamuona githĩ tiguo. Koguo worship Ngai rĩ nĩ gũikara ta ũrĩa Ngai endaga tondũ hĩndĩ ĩyo weka wega
mwiko igire atiriri weka wega niwe weika tondu wega uria weka ni gucokagire na uru uria weka for your information ndweci ati no wega ucokaga ona uru no ucoka riria weka mundu uru ukamenya ni ugacemania na uru ucio handu ndoi ni ha ona wega ucio ndi ugacemania naguo ha weka kiundu kiega no ni hari ureka atia urarihwo ona uru ucio wekaga andu umenye no uricemanagia naguo hindi ciothe nduo cia we principle ingejaga ya guikara na ya mundu witikitie tate weka mundu I mean weka wega niwe we ona ndugatinde kuga ati otuga ati wende mundu ngitore wendete we mwene uga tu weka mundu wega tondu giki ni very strong kara kwa atiriri uguo gwika ona no gwika atia no ku receive what you give you are going to receive ona kiria wahanda githe ndu gethaga eni wahanda wega urigethaga ki wega wahanda uru urigethaga ki uru wahanda wendo urigethaga ki wendo koguo Ngai atuteithie kumenya worship na njira ino ndirageria kuga muthenya wa umuthi ni njui ni tukiaritie muno na rwimbo runo rurangenia tondu roiga atiriri ciana icia hindi iyo ciari ukombo-ini ciahanaga ithuĩ twĩtĩkĩtie Bwana Yesu asifiwe we wĩtĩkĩtie uhana ciana cia Israeli hindi iyo ciari njohe niĩ ndiũ nĩ andũ aigana haha ohore ndiĩ haha na nĩguo tũgocire ciana icio igire atiriri itingĩina marĩ ohe tondu magĩrĩirwo gũkumia Ngai marekĩte atia marĩ ohore akorwo ndũhonoketio nĩ Mwathani Jesu gĩikaro gĩkĩ uri umuohe Bwana Yesu asifiwe niĩ ndakuhe andũ horo rĩa kwagĩrĩire ndũrĩ muohore ndio ũrahota te kũgoca Ngai andũ acio rũmbo rũrutĩte ũhoro mũnene atĩ ũrĩa muohore nĩ mũrũ wa Ngai nĩ muohore gĩtuo tũraina kiugo gĩake tikio mwanyinĩra ũrĩa muohore nĩ muoho no ũcio muohore no we ũngĩhota gũkumia kũgoca Ngai na kũmũkumia no thingu no theru uria maandiko moigaga niĩ ndio ũkoretwo ũgocaga Ngai ihinda rĩigana atia ũtari muohorithie Samuel tũrathoma ũrĩa tũrerwo atirĩrĩ ũmũthĩ na ndirenda kũhathoma tondu hena kiugo gĩkũ kĩroiga wega mũno kĩroiga atirĩrĩ verse 8 ũmũthĩ narĩ korwo mwetikira kuigua mugambo wakwa tigai kumia ngoro cianyu o ta uria mwekire kuu Meriba mithia muthe uria ta uria mwari Masa kuu werũ-inĩ Bwana Yesu asifiwe Samu no niratu invite kuhonoka iratwira korwo na mwaigua hihi narĩ korwo no ũmũthĩ narĩ korwo mwetikira kuigua mugambo wakwa na mukero tigai kumia ngoro cianyu itinda ria kumia ngoro Mwathani Jesu ni aracoka na ihenya muno marũri nĩ tũmone githĩ tuo tũinaga na to kũina nĩkĩ tũtonete rĩu ndigũ cia kĩndũ tuonete mbara tukona yũndũ njũru irekĩka ũtangĩ-imagine cingĩkĩrie muoyo-inĩ ũyũ honestly maũndũ moru ona rĩrĩa tũrathĩnĩka rĩmwe niĩ ndĩreyũria Ngai atĩrĩ Ngai kana tũkĩhĩtie kinyo gaturekererio thamaki-inĩ ũgũtũhinyĩrĩria Bwana Yesu asifiwe nĩguo ciana cia Israeli ciekagwo rĩrĩa ciarema ciareherwo mũthamaki makanyarirĩka kinya marĩmenya atĩrĩrĩ nĩ kũhĩtia tũhĩte makahera mehia mao amarekera thayũ ũgacoka nĩ haitũ mũthenya wa ũmũthĩ kũmenya atĩ ona ithuĩ no tũkorwo hihi tũhana ũguo tũrabatara kũhera na rĩu rĩ ndũngĩhota kuga gũtuĩka igongona rĩ muoyo angĩkorwo we ndwĩtĩkĩrĩte Mwathani Jesu ũkamũmenya na nĩgetha kĩrĩa kĩriumaga thĩinĩ waku igakoragwo nĩ Ngai ũcio thĩinĩ waku tondũ rĩrĩa wetĩkĩra Mwathani Jesu agũtuĩra kĩũmbe kĩerũ agũcenjagia ũrĩa wĩciragia ndathoma Romans 12 githĩ tiguo oigĩte atĩ acenjie meciria maitũ na nĩgetha tũhote gũtuĩka igongona rĩ muoyo na rĩngĩtĩkĩrĩka niĩ ingĩmũthaitha tu mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndikwenda kũhunjia kĩhunjio nĩ njũĩ andũ maranjigua haha ngĩhunjia no ũmũthĩ niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ndĩrenda kũhinyĩrĩria verse 8 ya 95 nĩyo ndĩrenda kũhinyĩrĩria ũmũthĩ na hagekĩrwo koma narĩ korwo
mwetikira kuigua mugambo wakwa tigai kumia ngoro cianyu ta uria mwekire kumeriva andu amathite gatura gatari na mai na mathite gatura gatari na mai Musa ndakiri na mai na koguo handu ha makenjia kunegena makimura waturutire Misiri nigetha ukituragire guki weru-ini nie ndioi we hindi ria maundu marituha kana niguo waragia kana ni hota ku worship Ngai tondu mandiko mara nie mahete andu aingi muno mana worship Ngai na itumi ciagirire na cia kuoneka uria gwathire andu aria manegenire Ngai ni amahire mai no Ngai ndakenire reke ni muthomera Ngai ekire hindi ria maithe manyu mangeririe makindwiria na makiona wira wakwa ndaturire njirite ngoro miaka 40 ni ruciaro ru ngikiuga aya ni kiruka kia ngoro nyungutuki ni gikuo kirito muno no ni mundu na githagathago na njira ciakwa ni maregete gucimenya. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndiuka na Yohana ni regete kumenya njira cia Ngai ni Ngai uroiga haha riwa ni maandiko ma Ngai ndirathoma ngikihita ni uria ndarakarire ngikihita ni uria ndarakaire ngiuga atiri matigatonya kihuruko-ini giakwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndiwe weha maandiko-ini maya I don't know where you are. Ndiamenya atiriri ati kana we uria ni worerwo umuthi na rikorwo no witikire kuigua mugambo wa Ngai angikorwo ni weri wetereire ki kiugo ni uiguite guku ni ukite muno uigua koiga turathimitwo twarathimwo muno ni ndugu iria cero itu ingenetie muno wetagwo Ruben warathimwo ri what next ni atia wikaga na kiu warathimwo nakio uigaga ha aiko gitikugaruraga ri kirutaga wira uriku thiini waku aiko gitigaruraga ri kirutaga wira uriku thiini wakwa ciugo ni tuiguite na nikio Ngai aroiga akirakara akiigua uru akerwo ati akoiga ati ngikiuga ni uria ndarakaire Ngai akurakarire miaka igana na marakarirwo miaka 40 years Ngai arakarite wirugu rwa marakara ma Ngai na uthi uthome akorwo thoma ni njega muno na ndungituika deeply rooted na gukigoco na guthathaiya Ngai angikorwo nduri muohore na kuohorwo ni kuhonoka ciana cia Israeli hindi ciari Misiri ciohetwo physically itingihota gwika maundu mao tondũ nĩ ngombo no maandĩko maya na nĩ tũthomete ona nĩguo Jesu erire Ayahudi atĩ nĩ ngombo moigi ithuĩ twatuĩka ngombo ona Ibrahimu ũrĩa ithe witũ ndarĩ atuĩka ngombo akĩmera mwĩ ngombo cia mehia mwĩ ngombo cia kĩ tondũ ũtaherete wĩ ngombo ya mehia no wĩtĩkĩrie Mwathani akũhonokie nĩgetha ũtige gũtuĩka ngombo ya mehia na nĩgetha ũhote kũmworship nĩgetha ũhote kũmũgoca na kũmũkumia na kũmũrũgĩra wĩ muohore. Ciana cia Israeli cioigire tũtingĩtĩkĩra kũmainĩra tũtingĩina tũrĩ ohe na makĩmera atĩ rĩrĩa mwarĩ ohore atĩ ũrĩa nyũmba mwe nĩgetha taina igakora cikau kaĩ mũtoĩ Ngai witũ na kiuria kiu akorwo nduri muohore urahota ate kuinira Ngai tono kinyo kiohoro acio mingine matingĩina me ngombo no mohorio nigetha meke atia ona ithuĩ tũtikĩohorwo katika jina la Yesu nigetha tũhote kumuinira nigetha tũhote kumugoca
in truth and in spirit, according to Colossians. Nitiguo. Nĩ atote kũmũinĩra na nĩgetha mĩgambo itũ ĩtuĩke mũtararĩko mwega ũrakinya gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Tondũ rĩrĩa twamũinĩra na njĩra ta ĩyo, onake nĩ akenaga. Rekei tuohorithio. Niĩ kĩo gĩkĩ nĩkĩo ngwenda mũndũ athiĩ. Wathiĩ ũthome ũrorwo narĩ korwo ũmũthĩ narĩ korwo wetĩkĩra. Nawe korwo mwetĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai. Koguo angĩkorwo ndũrĩ wamenyana na Mwathani Jesũ, mĩaka ĩrĩa yothe ũtũrĩte rungu rwa marakara ma Ngai. Tondũ gĩatĩrĩ haha kĩanda nĩ kũrega. Ngĩkĩhĩta nĩ njĩra ciakwa maregete gũcimenya. Nĩ njĩra ciakwa maregete gũcimenya. We wĩ mũregi? Bwana Yesu asifiwe. Ta wĩyũrie kĩũria tũrandagĩke mũyũrie atĩrĩrĩ, ndĩ mũregi hihi? Tondũ Ngai akiuga nĩ kũrega tũregete njĩra ciake. Na nĩkĩo tũrĩ rungu rwa marakara make. Na nĩkĩo kwĩhĩta atĩ tũtirĩ tũgakinya kĩhurũko-inĩ gĩake. Nĩ ũgwati mũnene gũkorwo nĩ njũkaga gũkũ, gũkorwo nĩ njiguaga kiugo, no marakara ma Ngai marĩ igũrũ rĩakwa. Na aranjĩra atĩ ndirĩ hĩndĩ ngakinya kĩhurũko-inĩ gĩa ũũ ũtahonokete nĩwe ndĩrarĩria. Tondũ akorwo tũtithiaga rũgendo rũmwe, nguga atĩ ndikwenda kuongerera ũndũ. Rekei tũthiĩ rũgendo rũmwe, Mwathani agocwo. Akorwo nĩ igũrũ tũrathiĩ, rekei tũthiĩ igũrũ. Rekei tũthiĩ igũrũ. Tondũ nĩkĩo tũkaga gũkũ. Bwana Yesu asifiwe. Arĩa matendaga gũthiĩ igũrũ gũkũ matiũkaga. Me kũrĩa mathiaga na rĩu macaria nĩkuo kũmakora. Tondũ matiĩ rũgendo-inĩ. No githĩ tũtirĩ rũgendo-inĩ? Thiĩ tũrĩ rũgendo-inĩ. Nĩ ngwendaga tũine rwĩmbo ũtwĩkĩrĩre 342. 342. Ndiĩ kana andũ othe nĩ marũĩ. No ũngĩtwĩkĩra harĩa nĩ rwĩmbo rũrũ nĩ tũkũina na ningĩ andũ aingĩ nĩ marũĩ. Ndwĩragwo ũkarĩ kwĩ Mwathani. Kanjĩrĩria arĩa tũrũĩ. Ũkarĩ kwĩ Mwathani, ũtherio mehia maku, wĩrute muoyo waku, wetereire kĩ? Mĩtũkĩ ũtanakua, ũtheretio mehia
umenye ukoravyo wĩtharĩ ũrĩ kwĩrirĩria mehia nĩgũgagũteithio kuhĩrĩria Mwathani ũmwamũkĩre. Cenjetio hanini guo mũraigua ngĩtithia nĩ tondũ kweragwo hau wetereire kĩ ona hangĩ twaina no nĩ ngwendaga tũine rwĩmbo rũu na rĩu ndikwenda gũthiĩ na mbere tondũ ngwĩciria niĩ nĩ ndehire my point home atĩ ndũngĩ worship Ngai ona ndũngĩhota gwĩka ta Ngai ũthiĩge kũrĩa arenda gũthiĩ ona no aremwo nĩ gũgũtũmaga no aremwo nĩ gũkwĩraga thiĩ warie handũ hakwa nĩ ndagũtũma ũkũigĩona no aremwo nĩ gũkwĩra thiĩ ũnjiguĩre no aremwo nĩ gũkwĩra nĩ kuonaga agakwĩra ũguo wona ndĩrenda no aremwo nĩ gũkwĩra thiĩ kũna no aremwo nĩ gũkwĩra woe moko mau maku wĩke ũndũ arenda wĩkwo no aremwo nĩ gũkwĩra no aremwo nĩ gũgũtũma no aremwo nĩ gũkũhũthĩra. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ndĩramũthaitha tu kaba tu wĩtĩkĩre Mwathani Jesũ na nĩgetha ũhotage kũmũkumagia wĩ muohore mwaka kumukumagia wĩkĩ wĩ muohore na niĩ ndiũĩ kana ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩka ti common no angĩkorwo nĩũraigua tũngĩtinda gwĩtĩkĩra Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩguo twerwo nĩ Thaburi ĩno verse 8 yakwĩra nĩarĩ korwo ũmũthĩ no wĩtĩkĩre Mwathani Jesũ no ũrũgame akorwo nĩ kwenda kũhonoka mũthenya wa ũmũthĩ ũtige kũũrio nĩ rwĩmbo rũrũ wetereire kĩ ũtige kũũrio wetereire kĩ no wende kũhonoka mũthenya wa ũmũthĩ no wende kuohorwo ũgocage Ngai wĩ muohore ta ciana icio cia Isiraeli acio marĩ ohore na rĩrĩa matarĩ ohore matingĩetĩkĩrire kũgoca Ngai mwana ũti hau meri andũ acio tũtingĩina twĩ ngombo tũtingĩina twĩkĩ twĩ ngombo ũkombo nĩ wa mĩthemba mĩingĩ ona mehia nĩ ũkombo angĩkorwo ndũmenyete na Mwathani Jesũ ndũkarege gwĩtĩkĩra kuohorithio na nĩgetha ũgocage Ngai wĩkĩ wĩ muohore no wega atikĩna thĩna tũkĩai tũhoe gũciara ndarĩkia. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twakũgoca na twagũkumia o rĩngĩ nĩ tondũ wa gũtwarĩria na njĩra ĩyo watwarĩria Mwathani nĩ ingĩhoya tondũ Ngai witũ kiugo gĩaku nĩ gĩathi na nĩ kĩaiguo nĩ aya megũkũ Mwathani atĩ ithe witũ kĩmoime thutha onake magithie thayũ ũcio ũtarahota muohe na ndaretĩkĩra kuohorithio Ngai ũmũrũmĩrĩre Mwathani kinya etĩkĩre kuohorithio Ngai nĩ tondũ atarĩ muohorithie ndangĩhota gũkũgoca na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona ndangĩhota gũtuĩka igongona rĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku Mwathani nĩkĩo nĩ twagũthaitha ithuĩ twĩtĩkĩtie Mwathani ithuĩ tũrĩ ohore nĩ tũngĩenda kũririkana twĩ nao Mwathani hangĩkorwo harĩ mũndũ ũtarĩ muohore Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku muohorithie
ona nĩ twahoya nĩ ũndũ wa arĩa matarĩ gũkũ Mwathani, arĩa ohe ona rĩu Mwathani, na arĩa maikarĩte marĩ rungu rwa marakara maku Jehova, nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia kiugo gĩaku Mwathani, ona Mwathani makinyĩrie tha ciaku. Reke kiugo gĩaku tondũ kĩna hinya na kĩ muoyo na nĩ kĩ wĩra-inĩ, kĩrute wĩra thĩinĩ wa o ũmwe wao ona acio matarĩ gũkũ Mwathani. Reke macemanie nawe kũgerera kiugo, ke macemanie nawe kũgerera maũndũ marĩa maragerera, ke macemanie nawe na njĩra ciaku tondũ njĩra ciaku ticio citũ na nĩ cia magegania. Cemania na mũndũ wothe ũtarĩ muohorithie, na nĩgetha Ngai witũ ohorithio ahote gũkũgoca na gũkũinĩra nĩ tondũ nĩ muohore, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũhana twacokia ngatho. Amen.
wambia wambia na gĩthĩnji-inĩ wacio ĩni nĩ mũtiakĩmona kĩhũrĩre mwathani marĩ na kiweti mweri 3 wa Novemba thaa 8 na ĩgakorwo kuo honi-inĩ itũ na ithuothe tũgakorwo kuo. He kĩndũ twĩtaga the ministry of presence, gũkorwo ho we mwene. Nĩ njũĩ pesa nĩ yokire na no gĩkĩrie mũndũ kĩrĩa ũkũmũheana, no gĩgĩtĩ kĩu wathiaga gĩthĩnji mekũigĩte hau gĩikarĩre gĩtigukanĩrwo nĩ pesa ĩyo. Koguo nĩgetha ngoro ciao nacio ciigue marĩ hamwe na andũ mena wendo wa Philadelphia, wendo wa brotherly, tũgakorwo kuo ithuothe mũthenya ũcio tũmanyitĩrĩre. Asanteni. Thank you, Muno. Olive, can you Asi yangu kushukuru sel ya Philadelphia. Thank you, Muno Muhuja wa kumwombelea na kumerana kwa hotel kuboreka mwenye wao. Na wataka Muno iskalanja. Olo tuhujie kihuku ahujie na mtaratara mwenye. So, can we say congratulations, Philadelphians, for showing us you have got a lot of gifts that were within your movie. That's a song that's I think it's 342. It's a very nice song. Kama ikwara mo kwenda kuishi manake ya weekendo ile batera karibono kama kumare nimekuleete mangi kwa English service udaka na toni boy mashughuli kumana mwiki kwa mara hiyo ligi no kile mambo na kiole ni mare ona kwa service ya kwa Philadelphia kwa ina watanya manyu wako wenye kiwogona ni wakinyanira ina karene bitura yanyu alo wa Philadelphia keto hoe tosho kilia gaita muno liko tesa visita kamuno ya kikuyo kwa tugea ku mabwe ya kusikaranja na nyiko tuinete kalifresh cross kumwathani ona mawa tuko hoete ni wanyu wa yaku leo nike twambia wiki yake umuthi na twimo kwa ya mebere gitu wiki kumwathani no tukunikana maundu maitu mothe na kuya ndungata cia kwiguthie matumara magima ya mao tukamihokera kinya wa guku wa kugure o mwathani nigetha wiki no kende witu tuke akirathimo ona kwe bũrũri-inĩ wa Kenya koguo twerera moko-inĩ maku Ngai tukiuma thĩinĩ wa kanitha ĩno twakũhoya nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ no tũgitĩre o mũndũ rita rĩake nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani na mũhonokia witũ. Rĩu nĩguo ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtakinyire kũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciakwa nakuo nĩgetha mũtũmenyete mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrũrũkanie hamwe na ithuĩ na gĩikaranie hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa wiki yothe twambĩrĩria kuma rũrengo ũcio